Murimu wa endometriosis kana wĩimbo nyũngũ-inĩ ya mwana kũrĩ atumia nĩ ũndũ ũkoretwo ũtekũmenyekana na gĩkĩro kĩnene, na rĩu ũyũ arĩ mweri wa mũrimũ ũyũ. Arigitani matongoretio nĩ Joseph Nyaganjagi nĩ mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa maratabanio ũthĩnjani kũrĩ atumia hatarĩ marĩhi. Ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na ũrigiti ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa tũkũmwĩta Jane Wambui, amũrĩrĩtire rĩtwa rĩake na aratarĩria atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 akoretwo na ruo makĩria na kura thakame nyingĩ. Ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ ta mĩaka 3 ũguo, no December nĩguo ndathire gũthimwo juu ya cause of ndarĩ na heavy bleeding during my menses, so ndathimwo nĩguo mũrimũ wonekanire. Kũringana na mũrigitani Joseph Nyaganjagi, mathĩna ma wĩimbo ũrĩa Wambui akoretwo naguo maumanĩte na cells gũkũra nja wa nyũngũ ya mwana. Nyagagitarĩria atĩ rĩrĩa mũtumia ena thĩna ũyũ nĩ akoragwo na ruo rũnene hĩndĩ na thutha wa kahinda ka mweri. Mũrimũ wa endometriosis tugaga nĩ rĩrĩa kwĩna cells kana tũnyama tũbanaine na tũrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana tũgĩkũra nja ya nyũngũ ya mwana. So mũrwaru rĩrĩa ena mũrimũ wa endometriosis mũno okaga akoragwo ena thĩna wa periods cigakorwo ciĩna ruo, kana rĩrĩa maracemania thĩinĩ wa njĩra ya kĩbiko gũgakorwo kwĩna ruo. Mũtaaramu ũyũ augĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene harĩ atumia 10 mũtumia ũmwe akoragwo na mũrimũ ũyũ wa wĩimbo nyũngũ-inĩ ya mwana, na aingĩ ao matitaũkĩtwo ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa endometriosis. Awareness I think nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, tondũ already nĩ wega mũtumia akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩna period ciaku ciĩna ruo, kana rĩrĩa mũracemania na mũthuri waku ũgakorwo nĩ ũraigua ruo, kana ũkĩthiĩ njĩra ya kĩoro kĩnene ũgakorwo nĩ ũraigua ruo, ti ũndũ wa kawaida. Na kuona gũtiũĩkaine kĩhumo kĩa mũrimũ ũyũ na kana kĩhonia, Njagi augĩte mũrimũ ũyũ ũngĩmenyekana tene, mũtumia no akorwo agĩthĩnjwo na kũgeria kweheria cells icio, ĩndĩ thogora ũkoragwo ũrĩ igũrũ makĩria. Wambui akĩhinyĩrĩria kũgĩa na mũbango wa gũthomithia atumia makĩria arĩa marĩ matũũra-inĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Surgery cia endometriosis ciĩ goro, kwoguo tũngiuga thibitarĩ tuge kũndũ ta Nairobi nĩ ũkuona surgery ya endometriosis ĩkĩambĩria thogora wayo ũkĩambĩria kuma kĩndũ 350,000 na no yambate gũkinya nginyagia million. Atumia aingĩ matiũĩ kũu gĩcagi-inĩ, no meciragia tu nĩ ruo wa periods, but masafaga in silence. Mũrimũ ũyũ ũngĩaga kũmenyekana na kũrigitwo tene no ũcũngĩrie thĩna wa higo na watherema makĩria ũgathũkangia mahũri. Ta rĩmwe nĩ tuonaga ũkĩ affect ureter. Ureter nĩ kĩĩga kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩruta mathugumo kuma kwĩ kidney gũtwara kwĩ blood, na ũngĩ affect ureter nĩ ũbingaga kana ũgatũma mathugumo makorwo mategũbura ũrĩa magĩrĩire, na ũndũ ũcio ũngĩ kabinda kanene nĩ tuonaga kidney onacio no ikorwo iki-affectwo kana kidney igĩkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.